Umepigia mama yako? Kama ako hai umempigia? Haya, toa simu. Kila mtu achukue simu yake. Wala wako na mama, toa simu. Kama mama yako ako uhai, toa simu. Sio kelele, nimewakubalia. Piga namba yake. Mama zetu ni wazuri, wanaweza toka. I know women is not only mothers, it's not only your mother. Lakini chukua simu, pigia mama yako simu, wala wako uhai. Akichukua ni sawa, kama ako kanisa ni sawa. Umpigie umwambie, mama yangu, leo ni siku ya kusherehekea wanawake duniani. Umwambie wewe ni mwanamke wa baraka. Mwambie wewe ni mwanamke ambaye dunia hii sitawahi ona mwingine. Pigia yeye. Nimekupea ruhusa. Ni sawa, nitahubiri mkimaliza. Pigia mama yako. Mwira mami thĩinĩ wa thĩ atumia nĩ aingĩ no we nĩ umakirĩte othe. Eni, kwani mnaketi? Nataka kuona mkipiga. Kwani simu yako inaingiaka kama umeketi? Ni mama ya nani amechukua? Ni wao woete rehe. Nyina wa muhia. Bwana asifiwe. Wina thayu? Ngai nĩ akũmenyereire. Mũno mũno nĩ atũrĩtie na akagegia ngoro yakwa. Nĩ kũnduga na ũtugi ũcio. Rĩu ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra atumia thĩinĩ wa thĩ. Nĩguo. Rĩu twagũkũngũĩra kanitha-inĩ tondũ wĩ mũtumia wa bata. Thengio, Ngai amũrathime mũno. Na ũgĩe na mũthenya mwega. Nĩguo. Reke wĩikĩrio 5,000. Eni, ni mama ya nani mwingine amechukua? Let us celebrate our mothers. They are women, they are good women. Eta kwa nyina wao. Nyina wali iliani? Nĩ kwega mũno ĩ. Bwana asifiwe. Amen. Wina thayu? Niĩ ndĩna thayũ wa Jesũ. Niĩ njĩtagwo Bishop Ben. Nĩ wega mũno nĩ kũiguaga na ngakuona TV-inĩ. Nenda goka ngarigwo gwĩka atĩa. Ngai. Ndakena mũno nĩ kũigua kwaria nawe. Nĩ niĩ hunjagĩria mũirĩtu waku. Na rĩu tũrenda gũkũmenyithia wewe mũtumia wa bata tondũ ũmũthĩ nĩguo atumia marakũngũĩrwo thĩinĩ wa thĩ. Amen. Reke wĩikĩrio 5,000. Bishop Martha Ng'ang'a. Yes. Bwana asifiwe. Amen. How are you? Mimi niko salama, askofu wako na neema. I'm happy for wishing me a happy Mother's Day. Sasa tumekupigia tukuambie Happy International Women's Day. Thank you. I'm so happy for you. Wewe ni mwanamke tofauti dunia hii. Amen. Mungu wetu akubariki. Amen. Thank you. Reke wĩikĩrio kĩndũ. Hallelujah. Huyu ni mama yako? Anaitwa mama nani? Mama Muthoni. Nyina wa Muthoni. Wapi loudspeaker yako? Weka loudspeaker yako. Weka loudspeaker. Unajua mama yako anasikia aje? Nyina wa Muthoni. Nĩyo. Mwathani agocwo. Akumia mũrũ wa Ngai mũno. Wĩna thayũ? Mũno ndĩna thayũ wa Mwathani. Rĩu twakũhũrĩra gũkũ nĩ kanitha wa JCM. Na ũmũthĩ nĩguo tũrakũngũĩra atumia thĩinĩ wa thĩ. Na twakũhũrĩra gũkwĩra wĩ mũtumia wa goro mũno. Nĩguo, thank you. Na wĩ wa bata mũno. Thank you mũno. Na Ngai agũtũrie matukũ maingĩ. Amen. Nĩ ũratũmĩrwo 1,000. Oya.
Kwa tarika gutuma nyina wako hii. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Withayo. Ndethayo muingi muno Riu ithuĩ tũrakũhũrĩra kuma kanitha-inĩ ũyũ witũ. Tũkwĩre tondũ ũmũthĩ nĩ International Women's Day. Atĩ wĩ mũtumia wa bata. Amen. Na wĩ wa goro. Amen. Na nĩ ũratũmĩrwo 5,000. Amen. Sasa wacha tuchukue huyu akiwa wa mwisho, si ndio? Anaitwa mama nani? Mama Lucy. Mama Ruth. Oh, ni Mukamba. Mukamba wa kutoka wapi? Mwingi. Mama yako achukui. Alikuwa amechukua? Tugoje mama yake achukue tusikie. Tukiongeleshwa Kikamba. Aya, mama yako amekataa kuchukua, lakini it's good. Let us celebrate our mothers. Tafadhali women mahali popote mpo. Jacinta, hata mama yako amechukua. Jina waje Jacinta? Jina waje Jacinta? Mama Jacinta. Mwathani agosha. Mwathani akumio we mwega. Ndi mwega muno mwathani agosha. Ngai nĩ akũmenyereire. Na akangitĩra. Rĩu twakũhũrĩra kuma kanitha-inĩ. Tũkwĩre tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra atumia. We wĩ mũtumia wa bata. Thengiũ mũno, Ngai amũrathime. We wĩ mũtumia wa goro. Nĩ ũrigana kwa handũ arutire. Video ke obetaha mai. Kana Ngai wathambagia. Nĩguo. Nĩ kwendete. Rĩu Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen, amen, amen. Na nĩ ũratũmĩrwo 1,000 oro rĩu. Mwathani arogocwo rathimo ngũthũ ikiaga ndagana itekwenda na andũ a Ngai no marĩrathimagwo nĩ ũndũ wa Ngai kwenda. Asante. Na nĩ mwendete. Thank you, ma'am. Na kanitha gaku ĩrothiĩ na mbere kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Na gũtiga kaĩ mũndũ ũkamĩunĩra ritho. Amen. Kana mĩrore ũru. Asante. Tondũ kũu nĩ kwĩrutĩra kũnene kuma mwanake. Nĩguo. Na rĩu ũkinyĩte hau. Amen. Ngai arokũrathima mũno mũno mũno. Nawe rathimwo mũno. Amen. Aya, tufikishe hapo sasa, tupigie tena wamama wote makofi mazuri.